Shumigire kuma bunge ya seneti hitukia kuba kamiti ya maseneta 12 niguo gwetha kihonia kia ndũgamo igie mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna gatagatĩ ga thirikari cia kaunti. Na kihonia kia ndũgamo ĩno na ĩrĩa yagĩte gũtuithanio cikaro-inĩ 10 hĩtũku cia bunge ya seneti kĩroneka gũkorwo kĩrĩmairĩria. The results are as follows: abstention 0. Kiumia kĩhĩtũku kamĩtĩ ĩno ya mwanya nĩyanĩrĩire gũkorwo ĩtacũkĩtie makinya harĩ ndereti ĩgiĩ fomula ya ũgai wa kĩgĩna gatagatĩ ga thirikari cia kaunti. Rĩu ũndũ ũyũ ũkĩhithũka gũkorwo arĩ mũgarũ na mũrũgamo wa kamĩtĩ ĩno kuona na matikuhĩrĩirie kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wĩgiĩ ndũgamo ĩno. I urge Kenyans to be patient. I urge everyone to be patient. Every senator who is part of that process is intelligent, is of good character, and they are going to render justice to each and every Kenyan. We have faith. Even if it takes us many days, many weeks to give the best outcome, I think we should wait for that outcome. Kabla ya formula kupatikana, hatutaki counties ziwe bila pesa. Kwa hivyo kuna njia ambayo nusu ya ile pesa yao inaweza kuja na waendelee na kazi na sisi tuendelee kutafuta formula mzuri. Kwa sababu mwaka hii tulikuwa tumesema ya kwamba hakuna kubadilisha. Kwa hivyo ni rahisi mtu kupata ile pesa alikuwa anapata last year. Macũngĩrĩrio kamĩtĩ ĩno nĩ hoete ũteithio kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩguo gũtuithania ndũgamo ĩno. Nĩ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria kaunti ing'ethanĩra na mĩthingia iria iranyita mbaru kĩgĩna kũgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ na iria irendekithia kĩgĩna kũgayagwo kũringana na ũnene wa mĩgũnda. For the last 8 years, certain counties have lost billions of shillings. Today I attended a meeting of Public Accounts Committee and the county of Turkana returned 3.7 billion to the treasury. But those of us who come from this region, money comes, we do not get even a single coin in terms of returning any money. We don't return even a single coin of shilling to the treasury. Yeah, and therefore, we must ensure we give justice to each and every Kenyan through this process. Makĩaria hĩndĩ igongona rĩmwe rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya Senate Samuel Pogisho na seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata maugĩte kũingĩrio kwa ũteti wa gĩthurano gĩa mwaka wa 2022 nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ igeria rĩa gwetha mũrũgamo ũmwe harĩ ndereti ĩno ya ũgai wa kĩgĩna. How do you explain that the side that the Senator Pogisho leads has more senators in Jubilee, and even the other side, whose counties are gaining? Whose counties are gaining? But when we go to vote, they don't vote with us. They vote elsewhere. Because the instructions are those people who need them in 2022. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.